Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. CS Uroko nĩkĩ kĩramũgia. Ũyũ nĩ tawe aratũmĩrwo nĩ Kinara kũgayũkania kĩrĩma. Mũthenya wa ũmũthĩ akĩaria ekũrĩa Kiambu County. CS Uroko arauga atĩrĩrĩ atĩ Kiambu County ĩbatiĩ gũkorwo a region on its own. Atĩ ĩtige gwĩtanio na kĩrĩma ĩkorwo a region on its own. Akamũria atĩrĩrĩ atĩ ona mwĩgũkũ Kiambu nĩ mũraga Mount Kenya kũrĩrĩ mũtuĩke atĩ inyuĩ mũretwo andũ a Mount Kenya. So this guy called Loco nĩ tuonete ekũrĩa mwena wa Embu Meru akĩaria ũhoro wa Mount Kenya East, Mount Kenya West. Akauga atĩ kũu nĩ region on its own. Atĩ andũ a Mount Kenya West meikarie na Mount Kenya West, Mount Kenya East na Mount Kenya West. Atĩ Embu Meru Tharaka Mount Kenya East meikarie na Mount Kenya West ĩkorwo na gũkũngĩ. Ũmũthĩ ningĩ nĩ athi Kiambu nĩ ambia kwaria ũhoro atĩ Kiambu ĩkorwo a region on its own. Okay, nĩkĩ akoretwo akĩgayũkania maũndũ maya ũũ kana akĩgeria kuga andũ ta Mount Kenya West, East, Kiambu ĩka on its own, on its own. Atĩ njĩra ĩrĩa arageria gwĩka atĩ rĩu nĩ gũkeria gwethera Ruto kura. Nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ kĩrĩma kĩgayũkane nĩ kũgeria gwethera Ruto kura. The fact remains ona kũngĩkorwo Mount Kenya East, Mount Kenya West, Ruto nĩ one term na andũ a Mount Kenya matikamũhe kura. Ũguo arauga atĩrĩrĩ atĩ Kiambu ti Mount Kenya, atĩ Kiambu ĩkorwo a region on its own. Ona angiuga ũguo kũrĩa Kiambu Ruto ndakona kura, because their main agenda nĩ kũgayũkania kĩrĩma ĩgetha Ruto akona kura. Auga atĩrĩrĩ Kiambu ĩkorwo a region on its own. Reke tũtorie ma Kiambu is county. Atĩ Kiambu ĩkorwo a region on its own ĩgetha makaheo mbia maendeleo magatwarwo Kiambu tondũ nĩ region, a region. No, Kiambu is county. Kiambu a county. Igothe gũtirĩ mbeca iria county cigayagĩrwo. Ithe gũtirĩ mbeca iria county ciallocatagĩrwo nĩ national government. Nĩkĩ matangĩongera mbeca icio thĩinĩ wa county ya Kiambu, because Kiambu is county on its own. Nĩkĩ matikongere mbeca iria Kiambu ĩheagwo ĩta county, because Kiambu is county. Ona kiugo horo wa region Kiambu is county. Atĩ maendeleo marehwo nĩ thirikari Kiambu ithe ndĩheagwo mbeca nĩ national government. Matikĩongere mbeca icio iria Kiambu ĩheagwo, mwongere mbeca ingĩ igũrũ wa icio. Wothe rũkwarageria. It won't happen. Mount Kenya ndĩkũgayũkana ũguo mareciria. Nĩ metĩkĩra atĩrĩrĩ Kinara ndarendekana. Eno video kindly subscribe. Kiambu mimi nimefika pale Ruiru, naangalia naona Kiambu, naangalia Thika naona Kiambu. Nauliza kona ya Embu ya Tharaka Nithi ya Meru itakuwa namna hii lini? Kwa hivyo nyinyi watu ya Kiambu, mashinda yenu sio mashinda kama ile ingine ambao iko kona zingine ya hii mlima. Na ndio maana ningeomba hawa watu ya Kiambu wakuwe region yenyewe. Kiambu ikuwe ni region, sio maneno ya kila wakati mnaambiwa Kiambu ni Mount Kenya. Hata hii mlima mnaionanga asubuhi mkiamka? Hii Mount Kenya mnaionanga? Sisi ndio tunaionanga tukua kwa ile mlima tunaiona vizuri. Nyinyi ni region mzima na muitishe maneno katika serikali ya William Ruto bila kujiweka pamoja na kona ile ingine. Mletoe mali yenu, mwekewe sewerage systems. Guys, the Kiambu ĩkorwo region on its own. Kiambu is a county on its own. Kiambu is county. Maendeleo macio Ruko arauga atĩ thirikari Kiambu yako a county on its own, atĩ thirikari nĩ gũtwara maendeleo. No, thirikari ndĩtware maendeleo thaa ici. Kiambu is county on its own. Maendeleo macio Ruko arageria kuga atĩ Kiambu yako a region yenyiki matwaro kũrĩ thirikari. Kiambu nĩ county, matitware maendeleo macio thaa ici. Mbeca iria Kiambu ĩallocatagĩrwo maticiongerere. You see, ũndũ ũyũ menaguo
wakugeria kwayukania Mount Kenya region, it will not happen. Atigetha Kinara one kura from Mount Kenya region. Oh, it won't happen. Not only Mount Kenya region, Kenya yothe at large. Kila mo Kenya ni anogetio ne regime ino. Kila mo Kenya ni anogetio ne regime ino. So ona mundu maria luku arageria kuga agatia ni nonsense. Ona ageria gutumirwo to ni ageria gutumirwo na wira waruko niki ni gwakia mwaki gwakania athia gakia mwaki gwakia mwaki. Ona ageria gutumirwo ate ko divide. It will not happen. It won't happen. They have tried, no ni kuremete ona thaici tigo gukotekeka. Ona o arauga horo wa Mount Kenya Kiambu iko region its own. Ithu tionete awa muratha kururia magioka makiaria ndeto icio. Kiria atongoria Kiambu ithu matiokete makaria ndeto icio. Osi andu ti akegu. Ati Kiambu yagirwo kwa region on its own. Kiambu is county. Imejisimamia. Ndio tukua anatia. Kiambu imejisimamia X county. So maidama masho mutu ya ishi. Bashine magayagalo national government ye mutisho gerere. No mumenye mufago mwenagwa ate Kinara akona kula kumakire maine. Ona kula ile Raila ni milioni 1 Kinara akona. Ona kula 300 kuma Mount Kenya region. 300 kula 300. Neto karibu shika koshu meta komono. Yes. Todo Kinara daredekana. They need to accept Kinara daredekana. They need wa Mount Kenya, not only Mount Kenya region, they know for you the Kenya. Todo kila mo Kenya ni athukirio mutorire ni regime ino. So Kinara ni for you the taramweda. Roko akigeria kwetorania Mount Kenya region. It won't succeed. In fact, alutagawira bashigana. He is a CS. CS dafati gukora akihora politics. CS agero gukora official kirutawira. Alutagawira bashigana. Eta CS. You see this government, CS aleme now ni politician. He go show the politics. Nekiona for lido gethi na pere. You can't have CS as politician. Nekio moni he go Vikari Uhuru. Positions ya CSs. The hate the politicians. Ne mari honia nini mono. Todo itura icio ciendaga andu mathi haria kuruta wira like Matiang'i tutiamue Magohamu tutiamue Jomo Shero YCT tutiamue nacio giothe mari CS igweo maya wira CS ni maruta wira CS tutiamona ga thini wa politics balenewe ucio ni roko no turioge ni matige gotukua ugo matukua ene ugo ni podcast mwani manyu Michael inyumara natia. Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani ikonini. Thank you, God bless you.